Ukungũĩri wa mwaka ũyũ wa muthi wa kũririkana arĩa marĩ na wathe wa ngothi nĩo albino gũkũ bũrũri-inĩ wĩkĩrĩire mũno gũtambia ndũmĩrĩri ya kũrenga mĩri ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ yambĩrĩirie gũthegea ya gũthutũkanio kwa arĩa marĩ na wathe ũyũ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 thutha wa riboti kwĩyumĩria atĩ nĩ mambĩrĩirie kũgwetanio naguo, amwe ao makĩrĩkana ona nĩ mathiĩte rĩũrĩro thutha wa kũguoyohio. Na nĩ tũkwenda twĩte rĩtana rĩa thirikari andũ mena albinism nĩ maracafa mũno hĩndĩ ĩno ya COVID-19 magetwo marĩtwa magetwo corona tarĩo maraheana corona na tũtionete nginya mũndũ ona ũmwe witũ ũrwarĩte ti kuga atĩ tondũ wĩna ngothi njerũ na mũrimũ waimire China atĩ ithuothe tũhana ũguo. Na kwa hii janga la corona sisi tumeona ama watu wanatuona kama sisi ni wale ambao wanabeba ugonjwa wa corona kwa sababu ya rangi ya kuwa mweupe. Sasa sisi tunaangaliwa kama ni watu wenye wanabeba ugonjwa wa corona. Also understand that with our low vision condition we have to keep on drawing things closer to our faces. So don't think that even when we come in the supermarket and we are close to the items there, we are not spreading anything. We are just trying to make good use of our small site that we have. Kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mĩkana ya thirikari ya kũgiria magongona, ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũkunderetio na gũtambio na njĩra ya kũheana ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũnyabara kĩama gĩkĩ ĩrĩa ĩtĩtĩrithĩtie bata wa thirikari gũtigĩrĩra arĩa marĩ na wathe ũyũ nĩ mamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kũgũra maguta ma kũhaka ngothi ciao nĩguo kũmeheria ithabu-inĩ rĩa arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ COVID-19 nĩ ũndũ wa kansa ya ngothi. Tondũ rĩu tarũ arĩa merutagĩra wĩra tũmatikĩona mawĩra maingĩ matirahota gũthiĩ kwendia kĩrĩa makorwo makĩendia. Koguo nĩ ngwenda kuga matagetwo othe andũ mena albinism nĩ andũ anini mũno 9729 kũringana na census ĩrĩa ĩrekirwo Kenya yothe handũ ya rũma no mateithio nĩ thirikari maheo mbeca ici ciraheanwo cia COVID-19 kamũira tũcokereirie economy. National Council for People with Disabilities ĩkorwo ina mũbango special wa gũkinyĩria mabataro maya tondũ kũrĩ ona riũa andũ nĩ mekũnindi kũhũthĩra indo icio na matiracikinyĩra tondũ thibitarĩ gũtirathiĩka andũ maraigua wathiĩ thibitarĩ tondũ ũrathiĩ ũkaima na mũrimũ wa corona. Ona gũtuĩka maguta maya ma ngothi nĩ mahũthagĩrĩrio nĩ aingĩ nĩmo mateithagĩrĩria ngothi cia arĩa marĩ na wathe ũyũ kwaga kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya ngothi magĩteithĩrĩria mĩrũri ya riũa ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ngothi ciao kwaga kũingĩra mwĩrĩ-inĩ. O rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 arĩa marĩ ithabu-inĩ rĩa gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa wathe wa ngothi, kĩama gĩkĩ gĩtĩtĩrithĩtie atĩ harĩ bata makorwo onao makĩgitĩrwo na njĩra ya mwanya kumana na kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.